Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ hĩtũku makiria ma maabithaa 23 nĩ makuĩte rugongo rwa bururi kumana na tharikira iria irekwo gũtabanio nĩ itoi cia Alshabaab kuria ngari ciao ikoretuo igikinya nduthuki. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte thirikari ĩcenjie mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩra kũhũrana na itoi icio, kuria rĩu akĩaria hĩndĩ-inĩ ya igongona rĩa kũririkana abithaa arĩa moragĩtwo nĩ itoi cia Alshabaab. Munene wa rugongo rwa ugitiri wa thi-ini Joseph Nkaissery nĩ oigire gũkinyanĩria na rĩu nĩ mahotete gũthatia tharĩko nyingĩ rugongo rwa bururi o ũndũ ũmwe na mwena wa gĩcũa-inĩ. Na sisi tumechange plan yetu. Iko plan ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba kwa hiyo plan zao tunaondoa pia, na hiyo mikakati sasa inaendelezwa na police na military na vikosi zote ya Kenya. Ihinda-inĩ rĩu Nkassery nĩ arĩire arĩa othe marahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bururi atĩ nĩ makaheo ugitiri wa kũigana hĩndĩ ĩrĩa mareka kambĩ-inĩ. Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Joseph augite nĩ merutĩire gũtigĩrĩra ikuũ cia maabithaa acio ti cia tũhũ na he mũkana arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na itoi cia Alshabaab kũrĩa merire nĩ megwethanwo nao. And these gallant officers lost their lives in defense of their motherland, or our motherland, and we all owe them tribute in honor of the ultimate price that they paid. Ningĩ Nkassery nĩ ahinyĩrĩirie makurutu arĩa mauma igongona-inĩ rĩu rĩa kũririkana maabithaa arĩa moragĩtwo marĩ wĩra-inĩ wao merutĩre na ũcamba kũgitĩra bururi kuona wĩ moko-inĩ mao. I want to ask you, I want to urge you to be disciplined, to be people of integrity, to be patriotic, and to be courageous. The faint-hearted cannot defend this nation. Aliuma igongona rĩa kũririkana maabithaa borithi arĩa marakorirwo magĩkua mwena wa Liboi kumana na tharĩko ya itoi cia Alshabaab. Kũhĩtũkĩra ministry ya ugitiri wa thi-ini na munene wa borithi nĩ makorwo makiuga thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩhurũka nginya ĩtigĩrĩre ciĩko cia wĩkinaĩ ta ici nĩ ciakorwo ikĩhukio kaimana na mũingĩ wa Kenya nĩ wagĩa na thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kihumo.